Ndeto ĩgiĩ ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya mũigana wa ciringi birioni 3.7 ya ũgũri wa neti cia kũgitĩra rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA ĩkoretwo ĩgĩthuthurio na kwenjerwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ, na maabitha matiganĩte makoretwo makĩhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ mwandĩki mũkaru wa hau kabere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Engineer Peter hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Global Fund gũkũ bũrũri-inĩ mauma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ndeto ĩno ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo na gĩthiũrũrĩ kĩnene. Peter do solemnly swear that the evidence that I shall give before nĩerire kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago atĩ we rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire hĩndĩ ĩyo rwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũtiakuruhanĩtio na njĩra yothe harĩ ũheani wa kandarathi ĩno, akiuga we hatirĩ itemi o rĩothe anyitirio na gũkinya gũkanjwo gwa kandarathi ĩno nĩ Global Fund, akiuga ũgũri wa neti rungu rwa mũbango wa malaria warĩ rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The State Department of Medical Services was not responsible for the LLINS procurement, as this was a mandate of the State Department for Public Health and Professional Standards under the malaria function. Kamĩtĩ ĩno nĩyendire kũmenya gĩtũmi kĩa nĩkĩ Global Fund yandĩkĩire marũa ma ĩmwe kwa ĩmwe megiĩ gũkanjwo gwa kandarathi ĩno ya ũgũri wa neti, ona thengia wake kuga ndakuruhanĩtio kandarathi-inĩ ĩno. Your State Department is not involved in this procurement process. But then Global Fund on termination decides to write to you. So whenever anything came, there is a mailing list that is standard for the Global Fund. I was not aware of a letter that was written by the Cabinet Secretary to the CEO, right? Because like I stated earlier, KEMSA, for lack of a better word, is just like a market, a supermarket, right? It is only that that supermarket is under somebody else's department, but anybody can do procurement. No magĩtarĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gũkanjwo gwa kandarathi ĩno, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o wa Global Fund Stephen Muiruri nĩonekanire kuorota ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna kumana na gũbacia mũtaratara ũrĩa Global Fund yamahete kũrĩa mongereire ikĩro cia neti mũgarũ na ũrĩa Global Fund yendekithĩtie. In this case of the net procurement, the procurement process was found to be not in compliance with the PPADA. Therefore, the procurement was terminated before notification stage and transferred to Global Fund Food Procurement. Muiruri augĩte Global Fund ndĩkoragwo ĩheanĩte gĩkĩro kĩa neti cia PBO na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩacũngĩrĩirie kandarathi ĩno gũkanjwo. This is not the first campaign which Global Fund has done. It has never procured PBOs. The people who normally procure PBOs as PMI, and even the ministry knows, and even KEMSA knows. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtigwo na ciũria nyingĩ na kuga nĩmekwenjera makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.